watu wote parastatal state agency ndio zinafanya kazi. Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩanwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo atongoria matiganĩte a thirikari megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũrĩa ũkũharĩirio nĩ mwandĩki wa ndundu ya Minister Mercy Wanjaũ kũheana motungata ma thirikari hamwe na kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza. Matongoretio ni Minista wa Ũkinyanĩria William Kabogo ni agathĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itambũrũkĩtio gĩtaro-inĩ gĩkĩ ni mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga ni arutĩire a Kenya wĩra. Uchumi umeinuka, sasa tutapunguza kodi ya wananchi wa kawaida ianguke chini kabisa. Alafu iko mtu hapa giza tu anakuja kutuambia ati atabomoa manyumba wakichukua serikali. Sasa serikali ya Ruto na Waminyoro ni ngapi naweza patia wewe? Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex Wachira nĩ ugĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũnyitĩte mbaru thirikari ĩno kumana na wĩra ũrĩa marutĩirwo. Wĩra ũrĩa President William Samoei Ruto akĩoya gĩtĩ andũ aitũ dola yarĩ ciringi igana ya 65 thaĩci igana rĩa 29. Mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra na nĩkĩo tũrauga aheo 2 term. Lazima tushikamane na tushikane kama watu wa hapa nyumbani ambao tunajiita watu wa mlima. Tusitawanyishwe hapa kwa mipaka, sijui lugha, sijui nini. Tukatawanyika, tushindwe kuangalia na kupima serikali kwa miradi yake. Akiuha mũingĩ gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri, Wachira nĩ orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra gũkahe Ruto kanya ga gũtongoria bũrũri ũyũ itĩna-inĩ rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Na niĩ mũrĩkũigua ngĩmwĩra o maita o merĩ matatũ ngamwĩra Agĩkũyũ ithuĩ tũraria lugha ĩno, reke twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Gacĩra karĩa gakuhĩrĩirie mũno nĩgetha Mũgĩkũyũ aikarĩre gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2032 no nginya tũtigĩre William Samoei Ruto nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo 2 term. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki wa ndundu ya Minister Mercy Wanjaũ augĩte muoroto mũnene wa gũtabania igongona ta rĩrĩ nĩ kũrehe motungata ma thirikari hakuhĩ na mũingĩ. Rĩu haha tuma na obici ya Attorney General ĩrĩa ĩkoragwo na maũndũ ma macira ma mĩgũnda, maũndũ ma kũgayana yani ma succession na nginya maũndũ ma ũhiki. Twĩna services ingĩ haha, twĩna Huduma Kenya, mũndũ ũrenda birth certificate, mũndũ ũrenda ID, mũndũ ũrenda certificate of good conduct. Ciothe nĩ iheanĩtwo haha nĩ Ministry of Immigration.